Rũgongo arahonia nguraro cia gũcinwo na mĩnyore nĩ mũndũ ũrekwĩrwo nĩ abithaa wa borithi. Macio no matemo na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio na njĩra ĩgwete kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mohoro matũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Mũgomo wa aruti a wĩra thukuru-inĩ cia university cia mũingĩ no ũgũthiĩ na mbere angĩkorwo thirikari ndĩgwĩtĩkĩra gũkinyanĩria marĩhi ma thirĩ wa ciringi birioni 7.9. Mũgomo ũyũ ũingĩrĩte thikũ ya 46 na kũringana na ũtongoria wa kĩama kĩa UASU nĩmeharĩirie kwaranĩria na thirikari no matigwĩtĩkĩra kwamũkĩra marĩhi nuthu ta ũrĩa thirikari ĩrendekithia. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Nĩ thikũ 46 kuma rĩrĩa mathomo mathararire thukuru-inĩ cia university hamwe na colleges cia mũingĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa aruti wĩra ngwatanĩro-inĩ ya UASU na KUSU. Tunamalizana this year. Atongoria a ciama ici merumĩte kĩni na kuga yure kanekie no nginyagia thirikari ĩrekererie mbeca cia kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 7.9 iria icũngĩrĩirie mũgomo ũyũ. For us, we want money. Whatever reasons that you want to come up with, that is up to you. You owe us this money from 1st July 2017. And there cannot be any government without money. A government that is broke is a government that is not in office. Where have they taken the money? Where have they taken the money? They collect taxes. Yesterday you saw they are commissioning 10 billion, what, 20 million, 20 what? Mũikarĩri gĩtĩ wa UASU augĩte ona thengia wa kĩama gĩkĩ kũgĩa na mũcemanio na thirikari mũthenya wa ira gũtinagia na kĩhonia ciama ici ikĩregana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩgiĩ kũrĩhwo marĩhi nuthu. The better offer and only offer is 7.9 billion and it's supposed to be paid at once and immediately. Ũtongoria wa UASU ona kũrĩ ũguo morotete thirikari na kuga nĩyo ĩrĩ na kĩhonia amukorwo nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrekereria mbeca iria maretia ndũgamano ĩno nĩ ĩngĩthirĩte. Our business is welfare of our members. The student paid fees to the government. They know where the Ministry of Education is. They can also go and ask for the semesters as we are asking for our money. Mũgomo ũyũ ũcũngĩrĩirie arutwo yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ kũrũgamia mathomo mao matarĩ na ũmenyo wa ihinda rĩrĩa ndũgamano ĩno ĩrĩkinya mũthia. Lazima tumalizane. Tumalizane ndio twende kwa awamu nyingine. Kwa sababu tumepunjwa, tumeborongwa wakati huo mwingine. Wakati huu tumerevuka. 7.9 7.9 tunamalizana. Tunamalizana. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari na ahũri biacara mwena wa Thendegua kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na hahũ ya kũhobanĩrio nĩ ekinaĩ mahinda kwa mahinda. O ica ikuhĩ kũnyamario nĩ ekinaĩ aya nĩ mũhũri biacara wa nduka ya wendia wa njohi cia goro ya Whiskey Hub kũrĩa ekinaĩ maretharĩte kana maretharire na njohi ya makĩria ma milioni 2.5 mũthenya wa gatatũ thaa 9 cia kĩroko. Kũringana na arĩa meyoneire wĩkinaĩ ũyũ ũkĩhanĩka, wĩkinaĩ wa mbere kana mwĩkinaĩ wa mbere aingĩrire etuĩte mũgũri no agĩcoka akĩhenereria acio angĩ marĩ nja na makĩingĩra mehumbĩte mothiũ kana mehumbĩrĩte mothiũ mao na makĩhobanĩria mwendia kũrĩa mabunjire kũrĩa njohi ĩno ĩkoragwo ĩigĩtwo. Na wamechukua pombe zote za pesa mingi zenye zilikuwa hapa. Kuna yenye ilikuwa hapa King George ya 130,000, Glenfiddich 42,000, Makala nini zote zenye zilikuwa hapa za pesa. Hizi ni kusongesha, tumesongesha tu hii side. Zote zenye zilikuwa hapa Majack Daniel hakuna kitu tumestock. Hizi ni zenye zilikuwa tumeweka tu huko kando, tumeleta tukaweka huko. zenye hazikuonekana, lakini zote zenye zilikuwa hapo mbele za pesa walienda nazo, hakuna kitu walibakisha. Security alarm ililia, wakasema wazime nini. Alarm ilikuwa inalia, lakini bado walikuwa na wanachukua. Walikuwa watu 5, wote walikuwa wamevalia na makofia na nini na mask. Kuna mwenye alikuwa anatambulika. Famĩlĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Tũrũinĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa wĩrĩgaga gũtũngio nyamũ nĩ mũndũ ũrerĩkana gũkorwo arĩ abithaa wa borithi na njĩra ya gũcinwo na mĩnyore na kũrĩithio thuraku arĩ muohe na mũkanda moko na magũrũ. Kũratuĩka Onesmus Kariuki ageririo kana agereirio gĩko-inĩ kĩu gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Ndũkariganĩrwo gũtwĩra maũndũ mau mothe. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Turo-inĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo tũrakora Onesmus Kariuki ethikĩire mũciĩ-inĩ kwao akĩgũgũnwo nĩ ruo thutha wa gũtũngio nyamũ gatatũ ga kiumia gĩkĩ, agĩtigwo akĩhonia ironda cia gũcinwo na plastiki ũndũ ũmwe na kũrĩithio thuraku, ũndũ ũrĩa umanĩte na kũnyitwo na kiro 2 cia kahũa kuma mũgũnda mariganĩtie. Kariuki akiuga agereirio maya mothe thutha wa gũkinyio kũrĩ mwene mũgũnda ũrĩa wamũneanire kũrĩ mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta John ũrĩa ũrekwo nĩ mũborithi. Thutha ũcio acokire gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwangi kũrĩa twarirwo thibitarĩ mbere ya hingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩno. Wakaanza kunitesa, kunimwagilia plastic, kunimwagilia siafu. Sasa mimi nikajaribu kuambia wachane na mimi, hawakutaka kusikia. Akasema hadi nishimo wananichimbia waenda wanizike. Sasa mimi sikuwa na otherwise. Saa bahati ndo mzazi wangu alitumwa akaitwa, senye aliitwa hapo ndo nilipelekwa polisi. Ni usisi akijitia 5,000 atĩ njige mbũri. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ onake. Niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩruta tondũ ndirĩ onake. Akĩnjia gwenda mwana atigwo gũkũ, ngĩmwĩra nĩ atigwo gũkũ tondũ niĩ ndirĩ onake ingĩruta. Ngĩinũka. Ndoka hwaĩ-inĩ nĩguo ndahũrĩire John ũcio thimũ, ngĩmũria John wĩkũ? Akĩnjĩra niĩ ndĩ borithi ĩ. Na rĩu rĩ nĩ kuo ndĩ thaa ici. Ngĩmwĩra niĩ nĩkuo nyuma na nĩ hĩndĩ ndainũka, ũrenda atĩ ĩhĩ nĩ tũkwaria na OCS mwana nĩ akũre nĩakũrekio. Ũndũ ũyũ ũgĩtiga aciari ake na kĩgirĩko kĩnene magĩcũrania kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwana wao agererio mĩnyamaro ĩno. Tuko na uchungu kabisa juu ni mtoto ana ID. Eli angemchukua tu ampeleke afungwe, lakini alimpitisha tu. Tunaweza tu taka ifanyiwe tu venye inaweza fanyiwa, itatuliwe. Thengia ya kũigwo therũ Kariuki nĩarekereirio no agathwo ĩkinye ceceni-inĩ ya Kamwangi tarĩki 7 mweri ũkĩte. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩkĩũria mũnene wa borithi ũndũ ũmwe na rũhonge rwa IPOA kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩgĩathingatwo. President William Ruto no anyitithĩtie thing'a icera rĩake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa atinda akĩhũrĩra ndebe kana akĩhũrĩra ndebe kumana na wĩra ũrĩa abangĩte kũruta, akĩranĩra nĩ akũmathondekera barabara, reri hamwe na kũmatambĩria thitima. Ruto nĩ agathĩrĩirie thirikari ya ũrũmwe ĩrĩa mathondekire na Raila Odinga, akiuga itanya rĩarĩ kũhũrana na kũhukia ũteti wa ũkabira na gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo gĩgũtigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere. Murembe muri muoyo muri baramu. O rĩngĩ President William Ruto no athiĩte na mbere na icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Western kũrĩa ũmũthĩ rĩkĩratha gũthererũkire akĩhũrĩra ndebe gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa arutĩte na gũtarĩria marĩa atanyĩte gũkinyanĩria. Na nimekubaliana na contractor ya kwamba number 1 vijana watakaofanya kazi hapa ni vijana wa hapa Funyula na Bumbe. Ruto nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro ĩrĩa marakoretwo nayo na Raila Odinga rungu rwa thirikari njariĩ ya BBG, akiuga yũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrũmwe wa bũrũri gũtarĩ na mũthutũkanio. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndugu yetu aliyetuacha, ambaye alikuwa baba ya uongozi Kenya, tuliungana na yeye tukasema hatutaki tena siasa ya ubaguzi ama ya ukabila ama ya kugawanya watu ama siasa ya chuki. Tukasema tunaunganisha Kenya iwe moja, ndio tuendeshe maendeleo katika kila sehemu. Tuache mipaka ya dini, tuache mipaka ya ukabila, tuache mipaka ya mirengo. Nĩokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga mena ũkunderu wa kĩmeciria na matikahota ona atia kung'ethanĩra nake mwaka wa 2027. Unajua tuko na watu wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni hawa hawana shares, wale wako na shares, hawa hawafai, ukabila, chuki, migawanyiko, kisirani. Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please give us a break. Ama namna gani? Give us a break. Nierire aikari a gĩcigo gĩkĩ mawega kĩũndũrita kũrĩa nĩ hamwe na waki wa barabara, wĩkĩri wa thitima, waki wa nyũmba cia raithi gatagatĩ ka mangĩ. Lakini sasa hawa mama wote tutawapatia stalls. Tunahitaji wafanyabiashara 1000 watakuwa na nafasi kwa hii soko. Ya muhimu zaidi, ile SGR ilianza kutoka Mombasa, ikakuja ikakwama Naivasha. Sasa nimesema itoke Naivasha ikuje Malaba. Ruto akihurira ndebe mwena wa Busia nake munini wake akumugagira ngemi ari Homa Bay. Akiuga Ruto ni ehotorete gutigirira uthii wa na mbere ni wahunja guothe bũrũri-inĩ. Rais Ruto na broad based government tumesema safari hii wakati Kenya ingine inaendelea, hata Homa Bay iendelee kwa sababu Homa Bay ni Kenya. Kindiki nĩ erire mwena wa mũng'ethanĩro atĩ mamuonete ũtukũ meterere gũthereruke, akiuga wĩra ũrĩa marutĩte nĩ wĩkũranĩire kũmacokia 2027. Rais Ruto akituongoza, captain wetu akituongoza Rais Ruto, tukisaidiana na viongozi wote wa broad based, hao watu wako na kimbelembele saa hii ya siasa, wataona siku mrefu nakwambia. Ruto na Kindiki makĩhũthĩra kanya ka ũmũthĩ kũhũrĩra ndebe arĩa othe maranyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnini rungu rwa thirikari ya ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And he's taken football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twacokereria na tuthiĩ na mbere thikũ ĩmwe tu thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kuma Kiambu gwĩkwĩra thibitarĩ mũnene wa Kiambu kũmacenjanĩria mwana wao wa rũkenge thutha wa ihinda rĩnini tu aciarwo. Rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩtĩkĩrĩte mwana ũcio wa kairĩtu makiuga nĩ metĩkĩrĩte nĩ kĩhĩngĩca kĩrarĩ ho ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kuma Kiambu kũrega kwamũkĩra mwana wao wa rũkenge ũrĩa maratanaheirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu magĩkũa nĩ macenjanĩirio mwana wao, rĩu nĩ metĩkĩrĩte atĩ mwana ũcio nĩwe wao ta ũrĩa ithe na nyina wa mwana ũcio maratarĩria. Twakonfamire mwana twĩna ndagĩtarĩ tũgĩkora kana nĩ kairĩtu, twetĩkĩrire na rĩu ona tũkĩinũka twainũka tũtarĩ na haho atĩ mwana ti witũ, mwana nĩ witũ, nĩ tũhakikicĩte ũguo. Makĩaria thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ maugĩte matirĩ na nganja iria mararĩ nacio na nĩ maiyũkĩtie mwana wao wa kairĩtu na gĩkeno kĩnene. Furaha yangu ya kuwa baba iko na bado napenda huyo mtoto. Si mtoto nakataa na si mtoto nilikuwa nakataa juu ati ni jeda ya kike sijui. Mimi nilikuwa natetea haki hiyo, nijue ukweli, either ni bibi yangu alikosea ama ni hao madaktari walikuwa wanasema sijui ni wao wameandika application hizo file wamejaza vibaya. Sasa nilikuwa nataka, hata ukiona hiyo mambo ilikuwa inaendelea hapo mbeleni, nilikuwa nataka kujua either ni sisi ni bibi yangu aliona vibaya ama ni madaktari. Sasa hiyo hapo ndio ilikuwa na confusion. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ maugĩte nĩ kũrarĩ na ihĩngĩca nyingĩ harĩ riboti cia thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie o kũgĩa na nganja. Ona kũhana oro ũguo, mwana ũcio o ũndũ ũmwe na nyina marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ mahetwo rũtha kũinũka thutha wa ngucanio ĩyo gũkinya mũthia na bamĩrĩ kũiyũkia mwana wao. For now juu bibi ameniambia maybe ni yeye hakuona vizuri juu ni mara yake ya kwanza hajai, huyu ni mtoto wetu wa kwanza, so nimemwamini venye aliniambia. Sasa tunaenda nyumbani kulea mtoto. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma arwaru 1200 nĩ magunĩkĩte na motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi harĩ ũrigitani wa maitho na TB thibitarĩ-inĩ wa Mũtui-inĩ sub-county ya Dagoretti gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ arwaru nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũthiaga thibitarĩ rĩrĩa maigua ũru mwĩrĩ handũ ha kwĩhokaga o endia a ndawa tu. Taũni-inĩ ya Waithaka gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro kũrĩa arigitani kuma thibitarĩ wa kaunti ya Nairobi wa Mũtui-inĩ mekinyĩtie gũthũrima na kũheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ arwaru magĩkĩrĩra na njĩra nene ũrigitani wa mĩrimũ ya maitho na mũrimũ wa TB. Thĩna ĩrĩ nĩ allergy, ũmwe ndonaga kĩrĩa ndahotaga kwandĩka na sana kwĩna heho nĩguo methũaga, no ũmwe rĩ ndahotaga gũthoma. Mũthenya no athome wega no hwaĩ-inĩ rĩ agĩka homework nĩakaga atĩ nĩagiĩkaga mũno, no hena bulb no nĩahũthagĩra bado toci nĩgetha ahote kwandĩka. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ namba ya arwaru arĩa magunĩkĩte ĩkagwetwo gũkĩria arwaru 1200 kũrĩ arwaru aingĩ magwetetwo kwagaga gwĩkĩrĩra ũrigitani wa naihenya makĩria harĩ mathĩna ma maitho. So far nĩ tũhotete kuona almost between 1000 and 1200 arwaru 1000 na 1200 harĩ acio arwaru 400 nĩ mahotete kũheo specs cia maitho, around 150 na 200 nĩ tũmabukĩire surgery ya maitho ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 21 na 22 thibitarĩ-inĩ wa Mũtui-inĩ. Maũndũ marĩa ũmũthĩ ndona maranyita andũ aingĩ nĩ kũremwo gũthoma indo ciĩ haraihu, na arĩa aingĩ matirĩ maitho, ritho rĩmwe nĩ rĩũru, na kwĩna thĩna wa kwaga kuona indo ciĩ iria tũnini, nĩ mara struggle gũthoma indo nini. Kũringana na mũrigitani wa maitho ndagĩtarĩ Prudence Morris ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno, mĩrimũ ya njereri na allergy cia maitho nĩyo ĩhĩrĩirie mũno harĩ arwaru kũrĩa ona ciana nini itigĩtwo ũgwati-inĩ. So most of the patients here have presbyopia, that is the reading, the near reading problem, and we have the distant ones that are getting the distant glasses. Most The biggest number of patients you've seen have allergic conjunctivitis. We are aware that allergy is due to our environment, dusty, smoky, and other. Most children that have allergic conjunctivitis are due to immunity. Other patients is the cataract, and we have other patients that we are referring with diabetes, retinopathy. No muno muno ciana ukoraga ni injury. Okorwo mwana ta rĩngĩ agĩthaka cukuru nĩ ahutirio kana agĩthaka hau itũra-inĩ nĩ ahutirio. Thĩna ũngĩ ũtarĩirio kwĩhĩrĩria gũkũ nĩ thĩna wa mũrimũ wa TB ũrĩa ũgiritanĩtio na mũtugo wa ũrebi mũkĩrũku kũrĩa mũthia mũrimũ ũyũ ũtambagio na njĩra nene makĩria inyuĩro-inĩ cia njohi. Mbaa-inĩ icio andũ nĩ aingĩ na arĩa arwaru rĩ matiranina ndawa tondũ ũramwĩra anyue ndawa na atige njohi. So gutiga njohi mara moja rĩ nĩ ngumu, nĩ ũndũ ti ũndũ raithi, rĩu ndangĩrĩkia ndawa nĩ ũrona TB yake ĩgũthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo arwaru arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ na arĩa marĩ na ndariri ciaguo makahoywo gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kwambĩrĩria ũrigitani kũrĩa mũrimũ ũyũ ũtarĩhagio kũrigitwo na ũngĩikara ũtarigitĩtwo ũtigagwo ũrĩ ũgwati mũnene. TB ĩkoragwo no ĩhũtũkagĩrio kwĩ mũndũ ũngĩ kũhũthĩra mĩrukĩ na rĩu ũngĩgĩthiĩ ũkore cienderio-inĩ nyingĩ iria ciendagia njohi gũtikoragwo na distance na ũgakora ningĩ hygiene ya handũ hau ti njega mũno, ũgakora mũndũ anyua na gĩkombe gĩikio maĩ-inĩ kĩa rivarivwo ũguo agekĩrĩrwo mũndũ ũngĩ anyua. Nĩkĩo ũrakora cases ya TB nĩ iraingĩha na andũ ningĩ rĩmwe makarega gũka kũgĩra ndawa. Ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi no ũgathiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ gũkũ Waithaka. Harĩ nĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Munini wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩeranĩire kũrutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa 2027 ũthiĩte na mbere na kwĩyarĩra, akiuga nĩ makoretwo mariganĩire na rĩrĩ nĩ ihinda rĩao gũtambũrĩkana thirikari-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ ya Kiambu Youth Impact Sacco, Matiang'i nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magakorwo na uge na mũgambo gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Rĩrĩ matukũ marathiĩ na mbere makĩgerekaga mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ateti mathiĩte na mbere na kwarĩra ndama ciao kwamba neti na gũikia ndwano cia ũtegi wa kura. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa kura kĩronekana gũkoima kũrĩ mbeũ njĩthĩ, o mũteti akĩgeria kwĩgiritania nao mamũnyite mbaru. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ũmwe wa arĩa marĩ ũtegi-inĩ ũyũ, na nĩguo kwarĩra neti yake ĩgerie gũtega aingĩ ao. Matiang'i nĩeranĩire kũrutithania wĩra na mbeũ njĩthĩ, akiuga nĩ mariganĩire na gũtiganĩrio na rĩrĩ nĩ ihinda rĩao mũgambo wao kũiguĩkana, akĩmoria moe kura na njĩra nene. It's very important we lead by example. Hii nchi yetu imekuwa nchi ya story mingi. Ni wakati sasa wa kwanza kufanya kazi ya maana vile tunafanya kazi hapa. Na mimi niko tayari kujiunga na Kiambu Youth Impact Sacco na viongozi wa pande hii kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana wetu Gen Z. Matiang'i ekĩte ihoya rĩrĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya ũrugũria wa ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩreĩta Kiambu Youth Impact Circle. Patron wa ngwatanĩro ĩno Thomas Kimari akiuga ngwatanĩro ĩno nĩ ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩrũgamia kĩũtongoria na mĩaramano ya gũtura mĩeke ya mawĩra. Tulikuwa tunaimba mtihani na watu tunaimba. Nani alisimamisha ujinga wa kuiba mitihani? Nani alisimamisha ujinga wa kuiba mitihani? Nani alirudishia wa mama zetu na watoto zao mashamba ya Moi Kamiti? Nani alimaliza uvujaji wa damu wa wazazi wetu huku Kenya? Aya, form ni nani? Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Chem Raji oigĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra ũtongoria-inĩ na ngwatanĩro ĩno nĩ kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ angĩ bũrũri-inĩ nĩguo marie na mũgambo ũmwe. Demand to take charge. Sisi vijana, Your Excellencies, tunataka a seat at the table. Hata si sita bana. Nataka tuunde hiyo table, si tukalia hapo. Ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro na ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wa minista ministry-inĩ ya gĩthomo Zack Kinuthia makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na njĩra nene wĩyandĩkithia-inĩ wa kura nĩguo magakorwo marĩ amwe arĩa magatua matua ma ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Tunarudi pamoja na Fred Matiang'i, yeye awe rais, mimi niwe gavana yake, na nyinyi tuwe tunafanya kazi pamoja. Asante. Tumekubaliana. Hebu fanya namna hii kama tumekubaliana. Ngwatanĩro ĩno ya mbeũ njĩthĩ ya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yugĩte ndĩkenetio nĩ kũhĩtũkio kwa watho wa cybercrime na watho mwerũ wa mĩgũnda, makiuga mawatho maya nĩ makũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ na nĩ megwetha mawakiri a kũmarũgamĩrĩra kũregana na watho wa cybercrime igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Na riboti ĩyo ya Wambui wa Ndirango nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe, mohoro matũra-inĩ. Nĩ tũgũcemania ciahanda thaa 3 cia ũtukũ, na ũtukũ wa ũmũthĩ twĩna riboti ya mwanya ĩrĩa tũkũharĩrĩirie ĩgiĩ imwe cia bamĩrĩ iria cina ciana ciao kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩkĩra kũu, nayo thirikari ĩkonekana ta ĩkirĩte. Nĩ tũcemanie thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na Ngũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Kameme TV, Muthegi.